Rucini rwega rwa tariki 16 mweri uyu wa mugwanja mwaka wa 2025 tugakwamukirana tugakunyita bugeni mitambo-ini ya Inoro TV tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria ndereti irahutia bururi we wothe irahutia andu mari othe irahutia andu aikiro ciothe na ni ndereti igie thayo wa bururi ni ndereti igie miario iria tukoretwo tukigwa kuma miena itiganite na makiria kuma kuri atongoria miario haruru igithoga thayo wa muingi uhoro wa magathoni ni miario iratuhuko ni amwe atongoria tiothe ni atongoria amwe maratuhuka miario iria iratuika ni ugwati na no itucokie handu twari mwaka-ini wa 2007-2008 tugiukanirira ta nduriri iria cikoragwo guku bururi-ini ni undu wa maundu matiganite gwakiririo iria cietagwo passions ugakora andu ni mararurumukwo ni maruru matiganite maundu makoretwo magikomererio ukaigwa atongoria amwe makiuga ati ruriri runa rugitire ng'ania ni undu wa ng'ania maundu macio mothe nitugukorwo tukimamurika thiini wa tafarira ya uge wa kumuthi na tunyite ugeni gathoni wa Njihia thutha wa gukorwo aikiirie okite na mururumo muhio. Ni ngatho cia mwanya reke tuingire mohoro-ini tukumenyithie na njira ya matemo maria mahanikite gukinyiria ithaa riri kuria atongoria aria manyitaga mutongoria wa kiama kia DCP baru ni mamenereirie thirikari makiuga ndirathikiriria a Kenya. Atongoria ya aria maritie mari kaunti-ini ya Kajiado maugite megutigirira thirikari ya William Ruto ni ainuka mwaka-ini wa 2027 hindi ya githurano. Ukipewa uongozi unaambia watoto wako kwa boma ati enough is enough. Si wewe ndio rais? Kama wewe ni rais, si umalize mambo ya kuua vijana. Kama wewe ni rais, si umalize mambo ya extrajudicial killing. Ati rais mzima anasema piga vijana risasi ya mguu. Ushawahi kusikia namna hiyo? Ushawahi kusikia namna hiyo? Watu ya Kenya umewafinya na wamelia siku nyingi kukuliko. Wacha kuongea na hasira ati kwa sababu umekasirika. Sisi tukasirisha samani. Wakati unaoa watoto wetu sisi tunakasirika. Wakati unaongeza bei ya maisha sisi tunakasirika. Mama hapa mimi nilikuwa hapa. Tukasimama tukasema ya kwamba tutaweka pesa mfukoni. Wananchi mko na pesa mfukoni? Mko na pesa mfukoni? Maana tulisimama hapa. Hiyo ni uongo mtupu. Serikali ya William Samoei Ruto itemine iria kuhitana na unyui wa njohi bururi-ini ruhonge rwa kuhurana na uhuthiri wa ndawa cia kurebia na njohi ngananie na kada ni rwendekithitie kuongererwo kwa miaka iria mundu abatie kunywa njohi kuma miaka 18 kinyagia miaka 21. Ruhonge ruru oho no rurenda kunina mutugo wa njohi gutwarwo micii-ini ona kana kugathiririo nenda-ini ta uria theuri wa Mbogo mwandiki witu kuria kaunti ya Nyeri aratariria. Thina wa njohi makiria thiini wa gitaru gia gatagati ka bururi ukoretwo gumeire micii miingi ugicungiriria micii miingi gukubobana na oho gucungiriria ikuo na angi magatigwo mari igege. Makinya maria thirikari ikoretwo gitacukia hari kuhurana na thina uyu mamwe makoretwo magiciara matunda no matunda maya matikaraga ihinda iraihu kuona thina uyu no ucokaga ringi niguo gwetha kihonia gia gutura gia thina uria ugumeire unyui wa njohi itari na kihariro guku bururi-ini. Ruhonge rwa Nakada ni rukite na mwatho maria rugite ni makunyita itemi hari kuhitana na thina uyu.
Kuringana na mendekithia ma NACADA gutire mundu urinyuaga njohi kwendia kana kuhuthika hari kugathiriria njohi akinyetie miaka 21 kuma miaka 18 ta uria gukoretwo. Kuhinga wendia wa njohi kuhuthirwo micini makiria iria irendio kugerera thimu ona kana nenda-ini. NACADA oho ikendekithia eheo wigiriki wa guthingatithia mawatho maya iri na unyitaniri na thirikari cia kaunti. Oho NACADA ikiuga no nginyagia irabu kana cienderio cia njohi ikoragwo uraihu wa mita 300 kuma hari thukuru kana nyumba cia ihoero. Kuringana na NACADA uhuthiri wa njohi gatagati-ini ka arutwo a thukuru cia muthingi uri iguru gukiringithanio na secondary, kuna arutwo 156 nio maranyua njohi bururi-ini gukiringithanio na 80,000 a thukuru cia secondary. Na niguo kurunga mutugo wa aria morire mutondo-ini wa uthiri wa indo iria ngananie, ruhonge rwa NACADA rukendekithia gwakwo gwa iceceni nyingi cia kurunga mitugo. Handu-ini Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Thegio Theuri ni riboti yo. Nao aikari a matura matiganite ma Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua ni moritie thirikari ya kaunti yo kwarira mibango mikinyaniru niguo kugacirithia motungata ma bata kuri muingi. Maugite ceceni nyingi cia wonjoria mwena uyu itikoragwo na cioro cia muingi na mitaro ya gute mai ma giko, undu uria uigaga aikari ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko, ta uria mwandiki witu Nyandarua Peter Mwangi aratariria. Ceceni nyingi cia wonjoria mwena wa Oljororok itikoragwo ibangitwo na njira njega, undu uria utumaga ikaga kugunika na motungata ma bata kuma kuri thirikari. Kwa muhiano, tauni cia Seragita, kwa rodi na ingi itikoragwo na kundu kuigitwo keheri-ini gwa gwakwo thoko, cioro cia muingi na mitaro ya gute mai ma giko. Mai ma Seragita mothe maikurukaga kianda giki, uguo mathiaga uguo na kioski icio urona haha imwe cia mai iguru, ici drainage iguru rona, so no twende ikiro ikorogerwo mitaro iyo at least tutikae kuhuragia ti uguo na icembe, tondu riu tiri wothe uthiana ku people are living at least twina mathina ria turagwo munene muno ni license kuhaicio muno. Ukoraga ithe turenderia mugoka kioski-ini na license iyo ni 20 na wathi kwe nyumba cia mahigo ko ni ta nduka license iyo ti nginyu, na mabata maria turabatara ri ni ta kioro gutiri. Wakinya ko ni gwiteithi no uthi na guku mitito-ini kana broti cia andu ringi ni ukorire munene aga gukuhe cabi ni tutesekaga muno. Muingi uria twaranirie nao ugite wagi wa maundu maya kumaigaga ugwati-ini wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni igite keheri-ini ciringi milioni 3 cia gwakwo kioro tauni-ini ya Seragita mwaka-ini wa 2023 na mwaka wa 2024 wa thirikari, no ino ni tabarira itari yakinyanira, muingi ugitariria mathina maria makoretwo namo. Toguo ru ndindite haha kana customer igoka ciariki kuria igakuria irathi fataha, ona ingi mathia haha thutha wa miti ino murona haha thutha wa kioski haha na Uraino waka wakora guku drainage ri okorwo ni kwaura gutire na mitaro ya gutwara mai makaraha, wakorwo na mundu haria thoko-ini akiendia ri ugakora ati harahite mai na mwena uyu ungi ri arakorwo ringi akiendia kindu gia kurio. Uguo ni kuonania indo icio ri no cikorwo citari na hygiene na no korwo ringi igicungiriria murimo. Riu marenda thirikari ithaganie mucemanio wa muingi niguo kwaririria njira njega cia gwetha kihonia kia mathina maya. Giribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Katho cia mwanya Peter Mwangi ni riboti yo. Na ari njira ya kwehereria mathukuru ma muingi ngarama nene ya thitima iria makoretwo makiriha, tabarira ya gwikira mathukuru ma muthingi na ma secondary solar ni yambikitwo. Ni mubango uratwarithio na mbere gicigo-ini gia Kiambu tauni, ta uria mwandiki witu Weru wa Mwangi aratariria. Garama ya mathukuru ma muingi kuriha thitima ni ikoretwo ikomeire aciari thukuru-ini cia muingi cia Kiambu tauni, kuria makoretwo makiriha gatagati ga ciringi 15,000 nginyagia ciringi 25,000 o mweri. Thina uria riu ona arutani maugite aciari ni mekwamba kuhumuka, thukuru wa HGM Ting'ang'a ari umwe ugathikitwo sora zetu za stima sasa sisi zitapungua, na hiyo pesa yenye tulikuwa tunatumia 15,000 plus every month si tutatumia pahali pengine. Ni tabarira iria irakinyanirio ni mubunge wa Kiambu tauni Mashua Waithaka. Ile mutiagwa marare aga 25,000 o mweri
Riu mbeca icio 25,000 cirioyagwo nĩ arimũ cigatwarwo handũ hangĩ cigeka maũndũ mangĩ. Thengia ya kũrenga ngarama ĩyo, mũbango ũyũ ũrongoreirie kũhĩmbĩria ũtũmĩri wa hinya ũrĩa ũtathũkagia marĩa matũrigicĩirie. Tũrambĩrĩirie gũkũ nĩ tũgũcoka tũthiĩ Ndumberi, twauma Ndumberi tũthiĩ Rĩavai, na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndumberi tũgũ-connect primary, secondary na kanitha. Anyiti itemi morĩtie ũnyitanĩri wa aciari na arutani nĩguo kwarũhũra ikĩro cia mathomo Kiambu. Ũthii wa na mbere wonekaga hĩndĩ ĩrĩa kwa andũ mahota kwaranĩria na mahota kũnyitana hamwe. Mheshimiwa ndarutĩte pati yake, kanitha twĩna pati itũ, aciari mena pati yao. Ngiribota Inooro TV kuma Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengiũ mũno Werũ wa Mwangi nĩ gũtũrehera riboti ĩyo, na riboti ĩyo yaku nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũtirihĩra mohoro maitũ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Rĩu nĩ kũingĩra tabarĩra-inĩ ya uge waku ĩmwe kwa ĩmwe, tũcirĩre ũhoro wa ũrĩa tũngĩrũnga mĩario na kunĩra kanua ithigĩ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua mĩario ĩratuhũkwo nĩ amwe a atongoria na angĩ makamacokeria igũrũ rĩgiĩ thayũ wa bũrũri na gũkanĩrĩra andũ makĩenda gwakĩrĩria mwaki wa ũndũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ, na tũrĩ na anyiti itemi gũkũ studio nĩgetha makorwo magĩtũteithĩrĩria kumenya nĩ ha tũrorĩra na nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩcokia rũĩ mũkaro. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Gathoni wa Njihia nĩgetha atwambĩrĩrie gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gathoni, karibu sana, thutha wa kũhũmũka mwarono waku. Thengiũ mũno Harun Njoroge wa Maina, na ta ũguo watarĩria nĩ atĩ tũrĩ na anyiti itemi gũkũ thĩinĩ wa studio, na mũkĩra ũyũ wa studio ndĩrĩ na arũĩrĩri a ihoto cia mũingĩ o ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a kanitha, nĩgetha tũkorwo tũkĩrora nĩ atĩa tũngĩkorwo tũgĩka nĩgetha tũrũnge bũrũri, nĩgetha tũtigekore tũgĩcoka irima-inĩ twanakorwo mĩaka ya na hau kabere irima-inĩ rĩanacokia bũrũri na thutha na gĩkĩro kĩnene. Harĩa mũico biũ tũrĩ na Njeri Mwangi, ũyũ nĩ mũrũĩrĩri wa ihoto cia mũingĩ. Karibu sana Njeri gũkũ kwa Inooro TV. Nĩ thengiũ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ we, na ningĩ haha hakuhĩ na niĩ tũrĩ na Reverend Father John Karanja, ũyũ nĩ Vicar General kanitha-inĩ wa Orthodox Archdiocese ya Nairobi. Karibu sana Father. Thengiũ Gathoni. Na Ngai arathime gĩikaro gĩkĩ. Thengiũ mũno. Tũkwambĩrĩria wega na tũkwambĩrĩria na irathimo icio. Reke twambĩrĩrie nawe Njeri. Nĩ maũndũ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ maingĩ makoretwo makĩhanĩka makĩria kũrĩ arĩa mareyumĩria gũkorwo magĩtetia thirikari. Mũrĩ ta arũĩrĩri a ihoto cia mũingĩ, ihoto cia Mũkenya ihinda-inĩ rĩrĩ cihana atĩa? Thengiũ mũno Gathoni nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ndagĩka-inĩ no nguga ihoto cia Mũkenya cikinyĩte harĩa katiba ĩmũhete hinya, na katiba ya Kenya nĩ ĩkoragwo ĩhete Akenya hinya na wĩyathi wa kwĩyaria hangĩkorwo matigwĩkĩra mĩario yao ndĩgwĩkĩra mũndũ hatĩka-inĩ. And so nĩ ĩkoragwo katiba nĩ ĩkoragwo ĩhete Mũkenya wĩyathi atĩ nĩ ũkwĩyaria na atĩ mĩario ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩaria ndĩgũkorwo ĩgĩcũngĩrĩra ngũĩ na ndũgũkorwo ũgĩthitũkanio atĩ tondũ nĩ ũraugire ũũ kana ũũ. Koguo nĩ wega Kenya mamenye atĩ thaa ici tũrĩ njĩra-inĩ njega mũno ya gũkorwo atĩ andũ matirakira maũndũ nginya rĩrĩa marĩthũkana nĩguo marĩaria. Ndagĩka-inĩ no harĩa Mũkenya rĩ nĩ akoretwo handũ hega atĩ nĩ arahota kuga ndikwenda gwĩkĩrwo ũũ, ndĩrenda gwĩkĩrwo ũũ, ndikwenda gũkorwo atĩ nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka, ndĩrenda gũkorwo atĩ ũkinyanĩria nĩ ũranginyĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Koguo nĩ ngiuga harĩa tũkinyĩte ũmũthĩ ũyũ Akenya endi thayũ nĩ marakorwo makĩyaria na makaiga yes, ũũ nĩguo tũrenda, ũũ nĩguo ndĩrenda thirikari, ndĩrenda thirikari ĩkũnjĩkĩra ũũ na ndĩrenda thirikari ĩtarahinyĩrĩria. Koguo Akenya gũkorwo nĩ mareyaria nĩ ũndũ mwega mũno, na nĩ tondũ nĩ magitĩrĩtwo nĩ katiba magakorwo nĩ mara exercise wĩyathi wao katiba. No Njeri, ona Mũkenya akĩmenyaga na agitĩrĩtwo nĩ katiba, kũrĩ maũndũ tũrona ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate, ũhoro wa njũragano hĩndĩ ĩrĩa arũrũngani meyumĩria, angĩona makarathwo na matarĩ mĩrũrũngano-inĩ. No tuge kĩhoto kĩa Mũkenya nĩ kĩrageria kũhinyĩrĩrio na thĩ? Reke njuge kĩhoto kĩa Mũkenya nĩ kĩrageria gũkorwo gĩkinyagĩrĩrio
undu utari mwega guguguo niki mwaka-inĩ wa 2008 nĩ gwaformirwo commission ĩtagwo National Commission on National Cohesion and Integration Commission, ĩrĩa nĩ constitutional commission ĩkoragwo ho and ĩkoragwo ho nĩtondũ wa act yarĩ ho. Na commission ĩyo ĩrĩhagwo nĩ ya Kenya, nĩo makoragwo makĩrĩha commission ĩyo ĩrĩ yothe meta taxpayers. Nĩ ĩkoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa gukorwo ati onio magĩrĩirwo gukorwo makimenya ndeto ici cia mĩario. Na koguo haha turona ati mundu araria akagirwo gwake mucii, ukagerio gwekira kindu kuria mitandao-inĩ, ugacoka ukagirwo. Ngaiga ti undu mwega. The right procedure yagĩrĩirwo gukorwo ikigerera kwa commission iyo, tondu ni commission ya Kenya makoragwo makiriha tax ciao. Koguo gukorwo ati ni uragirwo ni thigari, gukorwo ati ni ura disappear, gukorwo ati utuko family yaku ndingikoma na thayo tondu ni maretigira ni uraugire kaundu kangituma ugirwo ni undu tari wa ni undu very ngugate ni undu wa gwitigira muno haria turarora Kenya ino. Ni turarora tugukiona nginya ciana riria cirauga maundu mao ukona ni cieria tutigugikinya handu nginya ni cikugirwo tondu ni ciaruta ni ciakorwo cikiyaria. Koguo ni wega muno thigari cikamenya mihaka yao, DCI magakorwo ni marakinya makamenya mihaka yao. Nayo commission yo ya National Cohesion and Integration Commission makorwo riu ni mekwambatira na marute wira wao wimo kinyiriku wega. Thengio muno Jerry, reke toke kuri we father. Na angikorwo hari andu makoragwo mamurikitwo hindi iria bururi uroneka ta utarathi na njira iria yagirire kana andu marokanirira miena itiganite ni kanitha nigetha ikorwo ikiruta mugambo muhoreru, mugambo wa kuheana mwerekera. Ihinda-inĩ rĩrĩ mugambo wa kanitha no murumu ta uria tuonaga miaka ya tene. Ngwenda kwambĩrĩria na kuga ati pole muno kuri family iria affected ni maundu maria makoretwo magithii na mbere bururi-inĩ, especially ikuo. Ni turonire mutumia akirira muno ira akiariria mwari eithanduku, na njuge ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega ria mundu wothe witagwo Mukenya ari mutongoria, ari mutongoria muteti, mutongoria wa kanitha, mutongoria kuria guothe ari, tuyurie mutumia ucio aroigire atia na kiriro kiu giakinyira Ngai aroiga atia iguru rĩgiĩ bururi witu. Ngenda kugweta maundu mau woiga mugambo wa kanitha nduhwererekete, na tugaga kanitha ihuthiraga prophetic voice ya Ngai nigetha ikinyie rivoti kuri bururi, kuri andu kuma tene. Na tukiaria toguo madam arikia kuga horo wa ihoto cia andu ni ciaritio horo wacio thiini wa kirikaniro. Na ithuĩ ta kanitha tu emphasize na kuga atiriri Ngai arenda tuikare atia. Ndi tutariirio wega thiini wa maathani maria 10, tondu ngwiciria hau niho ihoto cia mundu ciumite. Tariu kwirwo mundu ndakanaiye, urerwo u respect kihoto kia mundu na property ciake. Maundu maria turonire indo cia andu igithukangio, ndukanoragane. Turoro ni kihoto kia mundu guikara muoyo, na ni undu ucio ri emphasis kuma kirikaniro ni ati respect muoyo, tondu ndingiheana muoyo. Na ingenda gucoka thutha hanini ni gukinyaga ukaigua miario ikirwo ati kanitha ni yahingicire bururi, kanitha ni ikirite. Apana, ni etukanirie na uteti. Ni twagirirwo gu separate kana gucora mukururo. Tukiuga horo wa kanitha ri niki tukorwo tukiaria. Tukirora kanitha theologically tugaga ni the body of Christ, kana ni mwiri wa Kristo, na kiongo kia mwiri ucio ni Kristo we mwene. Ithuĩ na ithuĩ twe members. Na ni kuga atiriri tondu Kristo oigire ona ihingo cia kwa ngoma itikawenyenye. Ni kuga atiriri gutiri undu ona uriku tungikorwo tugika guku thi ungicenjia kanitha uria utari, tondu kanitha ni Kristo. Kira twaguo kurania ni riri, ithuĩ aria tuhetwo uigiririki wa kunyita kanitha ucio na kutambia kuri andu na kuririkania andu kanitha urabatara tuikare atia ri, ni ithuĩ twagirwo kurania atiri nie tabatha karanja ri ni atia ndireka ndi thiini wa kanitha
uyu ratuma nyoneke kanitha ni ukirite hindi ria maundu moru marekwo uyu ratuma kanitha woneke ni ukirite hindi ria andu a Ngai maroiga mbu na ni ngirite kana uguo waiga ni twitukanirie to ni gukora maundu mangi marekwo ni individuals thiini wa kanitha ni maraga gutwarana na tenants iria ciaritio horo wa witikio thiini wa kirikaniro. All in all, bururi witu ndirenda kuga atiriri, ithui ta atongoria a kanitha ona ithui ni turi mirugamo ya gisiasa na uria maundu makoo mahana, no ti ithui twagirirwo kuma kuga undu uyu aya maroiga niguo turenda kana uyu maroiga tiguo kwagirire. Ithui turi andu a gukorwo hau nigetha riri hindi ria kungikinya no turirikane uhoro wa 2007 2008 tukaririkania andu thakame ria itikire bururi uyu wanangiki uria wekikire andu matire mahona nginya umuthi nigetha tumaririkanie Kristo aratwira uhoro wa thayo. Andu yagithie atigire arutwo ake ndamutigira thayo, then ni ithui ta atongoria across board either a kisiasa a biashara kana kanitha gutigirira thayo cio ni uroneka atia uria tugaga no muhaka kihoto gikorwo ho nigetha thayo woneke tondu kihoto kiaga andu ni methaga thayo na njira iria ciothe mangihota. Uguo mugambo wa kanitha wiho na tuge ni wega ona ithui atongoria kanitha tuthurage ciugo iria turaria na tukaga gutwika excited ni ateti uria moka thiini wa ihoero citu ati uria moiga kana meka ugatuma niguo ura form opinion ya mutongoria wa kanitha. Opinion ya mutongoria wa kanitha yageirwo gufomwo ni uria eritwo kuma thiini wa scripture kana kiugo kia Ngai no uria we mwene thamiri yake ramwira. Tondu tariu niiri ndingihota kuga senator fulani niwe ndira support na fulani ndira support, no ni njagirwo gukurura raini kuga atiriri ni areka hihi uria ungikenia Ngai tondu andu ni akenu. Hau ni nguikia mugambo wakwa, no ndingicoka njuke njuge atiriri ni tuthuri uyu kana twage tuguthura uyu tondu ndina Kristiano thiini wa kanitha hihi mangimwenda na angi matingimwenda ngeka atia nacio mangimwenda na ndiroigire ndikumwenda. Nduona ni ndaga kurumirira undu uria mwagiriru uria ungituma andu aya ona thutha wa githurano magikara manyitaine tondu ithe wao ari nie Fathakaranja ari ni ndamonia nyumba no ikorwo na opinion different no mahote guikara thi marianire na meke maundu. Thengio muno Father ni undu wa ciugo icio cia fata na tondu guku thiini wa studio tukirire na umwe wa atongoria na aumite county ikoragwo na mutukano wa ndurire itiganite na ni njui ona kihindi ria gwagikorwo na miario irahana tero kirira ndurire imwe no nginyagia agaikorwo akirugama gukorwo akiruta mugambo wake. Harun Njoroge wa Maina reke nguikirie mwaro nigetha tukeigue uge wa senator. Thank you muno gathoni wa Njihia ni gutwambiriria na njira igwete ono tugwatariria mwena uyu ungi wa studio turi na senator wa county ya Laikipia na ouguo auga ni county ikoragwo na ndurire ciothe kihiri kia ndurire metaga Laikipia mucii na matura mangi ma bururi na hindi iria mekuigwa miario iria iraikangio guo gwiciria kuri o kaundu thamiri ciao cikoragwo ikiyuria kana ikeyuria atongoria cio kana ne maramenya muikarire wa andu county-ini teyo ya Laikipia matura mangi ma bururi kundu kuingi gutari na ruriri rumwe tu. Miario hindi iria atongoria makorwo magituhuka hihi igaga andu tacio ugwati-ini ohana atia o hamwe na bururi. Gatho cia mwanya Senator John Kinyua ni gutuonera kamweke na guka guko tabarira-ini ya uge waku kwerota rucini. Kwaga muno jambe njokerie Ngai ngatho ni ndu gutuhe ihinda riri Haruni witu ngacokeria nginya gathoni wa Njihia ngatho ni ndathikiriria maundu maria mario ni mundu gwitwo Njeri wa Mwangi hamwe na Father Karanja ni ndamaigua. Undu wa mbere nyambe njuge wira wa thirikari ni kugitira maisha na indo cia andu. Na nikio ithui ene turihaga igoti ona raiti imwe citu tukeima tukanengera thirikari nigetha ikorwo ikigitira maisha na indo citu na nima
Undu wa mbere kiria gitumite kugie na bitika kanjukaniririo iciri ni gukorwo andu ni mamenyete ihoto ciao na kihoto kia mundu ri ni kiagiriire kugitirwo ni thirikari. Uhoro wa mirurungano ino ikuo ri ino irekwo ni Gen Z na aria angiri iyo thiini wa article 37 ya katiba ya Kenya ri ni metikiritie kugia na mirurungano ucio. No thina uria munene uracoka kuoneka ri tondu ti hindi mirurungano ya na kuregikwo Nairobi ino ri haria bunge ri gutiri hihi o kiumio na mirurungano egikwo mururungano ukona madagitari ni moka makiuga intern matiandikitwo ukona mirurungano ya arimu magiuka makiuga tiarihe ni marenda kurihwo mbeca ona toyo thini wa riria kuri na kira na fathani ya gukwira ri ni gukorwo na mirurungano itagwo njira ya mutharaba ni ono mirurungano andu makarumanira na thayu muingi matari na uru na makarikia ona no kugia na mirurungano ingi andu kona ni mathire handu mucemanio na matiri na uru na makaru ona andu makiuma mucemanio wa ciburi marurunganaga makiinuka kana ona tugikiuma kanitha tukarurungana tukiinuka kiuria ni giki mirurungano ino irarehe bitikari igakinya nginya indo cia andu kuiwo na nginya biashara cia andu na andu kuragwo ri ni mirurungano hana atia ngamba ngauga pole sana ni andu aria moragitwo ngarora ta mundu ugwitwo Albert Ojwang oragirwo thiini wa borithi last week kundu ugwitwo Nanyuki mundu ugwitwo Julia Njoki mwiritu wa miaka 20 nena aroragirwo thiini wa police station akanyitwo agatuirwo akaga mbeca cia kuriha faini atwarwo njera agakwira njera ugakora ni undu uroraga andu ngoro muno ukona mwanake wa form 3 ugwitwo Thomas Gashwara okuu Nanyuki akarathwo agakua aume mirurungano-ini na mirurungano eno ri ni kiria kiratuma ngie na kiuria na njurie ciuria nyingi ri thirikari iratwira atiriri ati na niguo katiba yugite mundu ugwitwo Kipchumba Murkomen oka Senate mundu ugwitwo Albert Ojwang arikia kuraguri atwirire atiriri kindu gugwitwo IG dagi directwo ni minister ati ni independent mundu afatire kwa kiruta wira wake na ndafatire gukorwo ona ndangimuria ona kigina kiao ni kiigitwo kando athi gikuyuri ndaiguire akiuga atiriri ni aruta order ura u na ndiratwirite we nduri no hoti wa kuoda no muthi ni watwira atiriri ni nda order mundu gwitwo IG mundu akwirie station ya ratho agiko hauti haiganu ri gathikiriria ningi ngaigua mundu ugwitwo Nelson Koech chairman wa kamiti ya security thini wa National Assembly akiuga tiga andu marathwo uhoro aki hamuno makiria ri ona ndeto ici ndika tugaciario kuru ri president uria urugamire bũrũri wa Kenya ehitire na kirikaniro atia kurumirira katiba na katiba ya Kenya rauga atiriri na njuge na githungu you are innocent until proven guilty uraratha urutite uhoro uyu naku na mundu uyu ni innocent tiga atwairwo igoti ni igoti ri prove mundu uyu ni guilty ri wora muratha niki no kauga wega atiriri arathwo maguru arikia kurathwo maguru akima thibitari ri atwarwo igoti-ini no rakwije mundu agirathwo haro ni witu mundu agirathwo kuru ndangikua Alex Masai ri arathitwo mutwe arathitwo githuri arathitwo kuguru koguo ndeto imwe no nginya tukaria tuchungite muno tondu icio ni cirarehe ngui ndacoka ndathikiriria uria atongoria mararia ri ngathikiriria mundu gwitwo Mandago uria arauga na ndikwenda gucokera ngathikiriria mundu gwitwo speaker wa National Assembly Moses Masika Wetangula uria arauga tukagia na gaja maandamano riria mekagwo guku ri governor wa Nairobi ugwitwo Johnson Sakaja ri ari Kakamega akiuga maandamano macio marekirwo ri ati marakorirwo matehariirie
makorwo matehariirie thutha wa ũguo rĩ ndacokire kuona ũndũ wa magegania na ũndũ wĩ magigi bũrũri-inĩ ũyũ mĩkora yũnganĩte na nĩ twamonaga nginya ng'enda-inĩ cia mohoro makiuga ona amwe nĩ bangi manyuaga makiuga atĩ rũciũ Gen Z nĩ makonana na ithuĩ no mheshimiwa niki gitumaga kana tondu wi mutongoria na uingirite ogithurwa-ini kiu ni uteti niki gitumaga atongoria mutongoria nyita microphone ri kuma o president on njoyo na ni ukinyitaga microphone ugakiariria muingiri kuma o president guko oguo ri atongoria makiria a uteti aria me utongoria-ini ni undu wa uteti ri manyita microphone kari kigithiaga na mbere kai mabaga kuiga bururi handu keheri-ini magatongorio ni emotions kana kigithiaga na mbere tondu miario teno irakorwo igituhukwo kinya ta president akiuga andu marathwo maguru matigakwe Nelson Koech wa Belgut na akauga marathwo makue speaker na akiagathie kuri o riria tuwe wega gigatiba ndabati gukorwo akiegemera mwena wothe akaria miario iramurika ruriri rumwe kuhurithania na ruriri rungi akira ruriri rungi rugitire president kumana na ruriri rungi ruriaga irio na niki kinyitaga mutongoria kana muteti anyita microphone gwikaga atiriri iringanaga na haria rugamite arugama na ni uriroraga context ya haria kurugamite hihi ndakoragwo agiciria atiriri na meciria make ati ndeto ici irario ri inyue mwekuo andu a mohoro eciragia araririo andu acio koguo akimera ri ni ukuigua ri utari ungithikiriria Moses Wetangula akiaria ri arageria andu akamera atiriri inyue ri mwanane wanyu mumugitire nginya inyue ni inyue raini ya mbere na ya mwicho ya kugitira mwana wanyu tondu ni andu acio arariria akona tamariria ri tondu uhoro wa mani ndarora no horo ario ni uteti no uteti ni wambirie kumakia andu makambia kurora kai kurathie naku kai kuhitanire kai kuhana atia riu ndeto ici ciothe ri ona wathikiriria mundu ta Nelson Koech ri urore ni araragiria no kaigua makofi uria marahurwo tondu miario no miingi ya tetiri na rimwe na tetithwe ngai arotuohera ri makinyaga handu mundu agatuika excited tondu kirindi kiri urariria kiahura ruhi muno ri wiciragia marenda uguo ugeciria uguo niguo kurendwo na ningi hakorwo andu angi makwaritie ri ndona mundu gwitwo Haruni akiaria ri ni ahurirwo ni andu 30 ruhi na hena gacira kari agerera na nigetha ahurirwo ni andu igana ri ngongerera ngu uria kugite no tubatire gukorwo tugika atiriri umenye wa mwega uciru ta wa mundu na bururi uyu ni witu turi ithuothe na haria tubatire gukorwo gikioyo na kiuria kiria batire na inyue tondu na inyue rimwe murariport mukariportaga biu we nguria atiriri mundu wi kundu gwitwo Nyerere mundu wi Kiambu anakia maranyitwo ri niki kiratuika mundu umwe ni kuri uratuirwo cira na terrorist na ni anyitwo mirungano-ini no mundu ungi uri bururi anyitwo mwena ungiri gugacenjio watho kai kuri wanda na wa mugongo turauga andu othe maigananio ta magego nigetha tukorwo tugicira wega na tukorwo tugitwarana ni waigua mundu ugitwo Father John Karanja akwira atiriri ati ithui mawatho ona mabururi wa Kenya ri marutitwo thiini wa Biblia na Biblia igatwatha wega igatwira atiriri ha ni gutwatha ti guturira aturia inyue mubataire ni murahathwo muhoyagire thirikari niguo athu turathwo na niguo tureka no gukienda ni harauga atiriri nayo thirikari ri ni bataire gutia mawatho nega tutariria mawatho macio turero tutie ri ni watho wa mbere ni watho thirikari watho umwe ni agweta ndukanorage na thirikari tumiuria atiriri mundu gwitwo Alberto Ojwang ri enaku mundu gwitwo Alex Masai ri enaku no muragite angikorwo tugacoka tukoria atiriri no twirite atiriri ndukanarute wira wa maheni turania atiriri cana ciri ni raruta wira riu niho tukumenya kana ni thirikari tukumihoera ka tutikumihoera tondu ni gwatho turathu no na thirikari ikero maundu maria gwika no ikiragwo maundu maria igwika mheshimiwa nigetha tucoke mwena uria ungi gwi gathoni ri atongoria
tondu hau niho ndirenda guteterithia muno ri hindiria mundu aigwo tongoria-ini ta riu wewe mutongoria wa Laikipia we senator wa Laikipia uigitwo hau tondu andu ni moi wina ikirona wina ufaciriri wa maundu wina ogereki wa ciugo atongoria kai mariganagirwo na ihenya atia haria tumite tondu miario oteno ni twamionire mwerekera-ini twarikia referendum ire hari ya macungwa na marigo tugithii uguo tururetie tugikinya nginya mwaka wa 2007 na ni twi maumirira maria macokire guka thutha ucio ta riu kuria atongoria acio maratuhukira miario ku mwena wa Uasin Gishu ni kundu kwina nduriri o ta iria cie gwaku Laikipia hindi iria mutongoria akinya kwario ni kayatamba gwiciria iguru ria context ya andu aria me guku ti kwa andu aruriri rumwe acunge ciugo ciake citigagithie ningi cihurithania andu ndacokia na ndira gucokera ringi ni undu wa gutuika excited ri no uge maundu maingi na mutetiri tigani mundu akorwo akimenya fiu andu maundu mari oraria na ciugo iria maundu macio mangi kana ciugo iria oraria na father no igwa gikwira ati ari kanitha-ini ri hangiuka andu ri we ari ta kiria mutongoria kanitha ucio ri ni akwenda gutuika neutral no thina munene wikikaga ni undu wa utetiri ateti ni kura maheagwo na no arore atiriri ndaheagwo kura ciothe na ndenda kura ciothe arore andu ari ingi haha ri na nikio ndakwira context ya haria kwaragiria andu ari ingi haha ri ni andu ari ingi haha ri ni andu mendete nyama hari ohoi mandikirwo ndagitari matikari nyama no ni andu ta 30 no andu 200 ri ni andu a nyama akamera ni ri ni ngamuthinjira ng'ombe na akamenya andu igana ri andu 200 ri ni makwa appreciate of course ni aramenya hena andu acio andu 30 matariaga nyama no matingikwiriria ona in fact maigua muriko wa nyama makambia gwithwo makauba thundo no tondu we ti father ri father nenda gutuika considerate andu acio matikaume thundo ya mata kure nyama agakoe neutral no uyu ri tondu ni kura igaikio ri nikio rona agithii kuria kumera atiri inyui ni nyui taini ya mwisho ya defense ni andu acio ara galvanize nigetha magaikia kura na akio ri agathia kamera atiriri inyui andu aria megukuma muno guku niku ni kinyua ri de Laikipia ri nyinyi da muno na Haruni ngenda ucokeria ngatho tondu ukite ugakava kwena insecurity ugakuria marani tugathiururuka nawe ni nyenda muno gwika atiriri kwaga guko handu ingicogera ngui tondu wina komuri wina kuigwa nyina koguo ni nyenda muno guikara ngicokanagiriria andu no ni kuri andu amwe maikara magatuhuka na marakara mandu ni ngura ni ukono ni arakara ni unikio kuigwa mieri no ni kuri atongoria ngiega no na ithuĩ ri tutiroraga acio ingiega turarora aya eri maritie na makaria miuru nigetha tumere maunire kanua ithigi. Thank you muno Senator John Kinyua ngatho cia mwanya ne guthie na mbere na kugayana na ithwe ugi waku kiharo-ini makiria kioteti no tongoria makiria maundu-ini megie uria atongoria amwe marakorwo magiakiriria mwaki wa kindurire guku bururi-ini na ngero iria cingitukora ta bururi tobe tuhiuke oku county-ini ya Laikipia tuigwe uge wa aikari county yo kuria mwena wa Nyahururu magitwira hihi marona mieri ino ya atongoria amwe ino iraenda kwakiriria undurire bururi-ini igutukinyia ha ta bururi. Ngatho cia mwanya Peter Mwangi Mwaro ni waku araniria na aikari a Laikipia. Thengi muno Haroni Maina Njoroge na Gathoni wa Njihia ndakimwamukira ndi guku tauni ya Nyahururu na guku ni county ya Laikipia no torio ki county ya Laikipia ni county ikoragwo na ndurire nyingi ni county itukanite muno na ndiria tugukigwa ona ateti amwe magituhuka miario imwe ihana ta ingigayukania ndurire itiganite guku bururi-ini andu aingi ni makiria ria maikara miena teno ni maikaraga na wagagu na tukiri hatu na atongoria amwe a macinani amwe no uyu magutaririe hihi miario yo ikoretwo ikiario ni ateti makoretwo makimioya atia hihi uge wao ni uriku tukinyitanira nawe hihi guku ni kwa Inooro TV tafarire ni uge waku hino wambina maritwa.
hama ritwa njitagwo Esther Wanjiru wa kuyukia kana wa Mutumba, ritwa ria rioikanie thiini wa Laikipia County, na nie hakwa ndiraigua ruo ngoro na kimako kiingi ngimenya ati uria twanagerera thiini wa bururi uyu witu ni undu wa miario ya atongoria gutuhuka kuhurithania muingi kuhurithania Wanjiku, na mahindi o mareka uguo mekaga uguo ni undu wa nda ciao. Nie ni ingi mahoya metikire baba thiini wa ritwa ria Jesu kwaria ndeto iria ingirugamia bururi, ndeto iria inogima, ndeto iria itangiburuga thayu wa bururi. Na tondu turorete ithurano-ini ri tutikwenda kuhurithanio, ithwe ni twetikirire guikarania, tutiendaga kumenya kana ni Mugiku kana ni Munjaruo kana ni Munandi kana no, ithwe tuikaraga ta ndugu, sisters and brothers. Na uguo niguo tukwenda guikara, ni tondu na githurano gioka no giguthira na maundu na muturire no uguthie na mbere. Uguo metikire kuhunjia thayu bururi wa witu ndukanaitangike horo wa thakame ringi riria twanona twanaturwo thakame gaitika andu magakua, no tutikwenda gucoka hau. Reke metikire tu kuhunjia thayu, moka guku macinani ni Wanjiku magakora niwe ukadecide kana nio maguthurwo kana ni uri ungi uguthurwo. Ithwe ni ithwe twina kura na ithwe ni ithwe na Wanjiku ucio ni ukamenya uri agathura. Uguo no uturi uhorithanagia haria iguru, no woka macinani gite ndukona. Hama ritwa njitagwo Simon Mwangi Chege, mutongoria wa mbeu njithi Laikipia County, haswa Nyahururu. Riu nie ta mutongoria wa mbeu njithiri, wa mbere ni kwamba kuga sorry muno hari andu othe a Kenya. Ni miario iria yaritio ni atongoria amwe aria ithwe twekirire hau, aria tumirire thuraku tukimathura tukimekira itini. Ni kuonania atiriri atongoria acio nima kwaria matiganite gukorwo magitongoria, tondu angikorwo mutongoria ni akurugama arie ciugo cia hura thoni na ciugo cigutuma ithwe tuitange thakame tuhurane ithwe kwa enyewe ri, that tells twina deficit ya utongoria. Na koguo nie hakwa no njuge atongoria mwetacio ni mabati gukorwo moeirwo ikinya rimwe rinene muno, na magakorwo magihingurirwo thitango, tondu kuu ni kuhurithania. Ithwe ta mbeu njithiri tukoretwo tugikara na thayu guku, twina Mugithi haha hakuhi, twina Mubaruya, twina Kalenjin niyo turarutithania nao wira na kabira ici ingi ciothe. Koguo nie ni ndirona hena ihitia rimwe inene kuri atongoria cio aria makoretwo makiaria miario ya gutuhuka uru, aria magutuma tukorwo tugiitanga thakame. Na ni tondu ni elections turerekea ri, keni no njurie na gitio kinene muno. Onawe president tafadhali tiga gwitikira kuhurithanio na andu. Thengi muno ndikwenda kuongea miario otogo wakigwa ni ati fata munene ni atongoria makorwo mabati gukorwo magicokaniria muingi, no ti gutuhuka miario ingituma magayukane na mithingi ya kiunduire. Na kuma uku tauni ya Nyahururu handu-ini ha tabara ya uge waku guku ni county ya Laikipia, ni njitagwo Peter Mwangi. Thengio muno Peter Mwangi. Ni miario senator acio ni aikaria gwaku? Na ni mariaga muno othe marenda thayu, na niguo twendaga tondu bururi ungigia na thayu maundu ni maguthii na mbere. Na mauga oria ndirauga ati atongoria mabataire kunira kanua ithigi, mundu akaria miario ya kuguna, miario ya gucokaniria, to wira wa mutongoria ni gucokaniriria andu. Na kiria kiri bata muno ni ati ithuothe twi kindu kimwe. Umuthi mundu gwitwo Njeri ungimutema, mundu gwitwo Gathoni, mundu gwitwo Karanja, onawe ungitemwo ukuma thakame ya red, it does not matter mundu ni wa kabira iriku kaniki ukabira nduri bata, tondu kiria kiri bata ni ithuĩ tuikara tari umuthi. My neighbor andu ara Laikipia othe, riria president ari mundu gwitwo Moi tuikara goku, riria agiuka mundu gwitwo Kibaki turi oku, mundu gwitwo Uhuru agiuka turi oku, mundu gwitwo Ruto agiuka turi. Wira uria mundu aruta no gwa arutaga, koguo hatiri bata ona rimwe hagie mundu gucokera ngui nigetha tumithinithanie. Ithu tubataire tuikare turi o kindu kimwe, tumenyage ati kiria gitwohithanagia ni wendo munene wa Ngai. Na Biblia kiugaga ngamenya muri akwa riria mugakorwo mwi kindu kimwe ki na mwendaine. Thank you muno Senator John Kinyua. Gatho cia mwanya riu twambe tucokie mwaro kuri Gathoni mwiroreri uririkane no waraniria na ithuĩ ino ni tabarĩra ya uge waku, ni tuguthikagĩrĩria kuhetukira ndumiriri ciaku kuria mutambo-ini wa YouTube atwandikira, no tuguthoma ndumiriri ciaku tugithie na mbere guthikiriria uria we urauga kuhetukira tabarĩra ino ya uge waku. Gathoni tuthie na mbere, mwaro no waku. Thengio muno Haro, na tukwambĩrĩria na hariwe Njeri. Hĩndĩ ĩrĩa tuona
tarĩngĩ mũingĩ ũrĩa ũrageria kwĩyumĩria gũkorwo ũgĩtetia maũndũ matiganĩte tora guoyohio na amwe magagĩtigĩra hihi gwĩkwo maũndũ marĩa marekwo arĩa makiumĩra kwaria. Tũtarĩrie itemi rĩa honge cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ nĩ rĩrĩkũ harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũgambo wa mũingĩ ndũnahorio hĩndĩ ĩrĩa ũrageria gũkinyĩra kĩhoto? Na maita maingĩ tuonaga ikundi ici cikĩrwo wĩra wacio nĩ kũhũra thirikari. Wĩra wa ikundi ici no kũhũra thirikari kana cirĩ na wĩra ũrĩ hau wa gũtigĩrĩra atĩ mũkenya wothe kĩhoto gĩake nĩ gĩakinyanĩrio? Thank you mũno Gathoni. Nĩ ngwenda njarie ũhoro wa ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ, na besides that njoke njarĩrĩrie ũhoro wa kĩndũ twĩtaga ikundi twĩtaga social movements, tondũ nĩ tuonete rita rĩrĩ cikĩyumĩria mũno gũkorwo cikĩhũranĩra ihoto. Ikundi ici cikoragwo na wĩigĩrĩrĩki. Number one, ya kuona harĩa mũkenya arahinyĩrĩrio na ndarĩ na mũgambo, magakorwo nĩ andũ megũka manyitanĩre na mũndũ ũcio kana na andũ acio nĩgetha makorwo magĩkĩra mũgambo wao na kũmera mwĩna ihoto cianyu, na ihoto cianyu nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩrorwo thĩinĩ wa katiba ĩno, na magakorwo atĩ nĩ maranyitanĩra na andũ acio na makamahe hinya wa kwĩyaria na kũmũkania, tũtikwenda ũũ, tũrenda ũũ, nĩ mahĩtia mũno, thirikari nĩ ĩratũhũra, thirikari ndĩratũkinyĩria ũkinyanĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ũkona atĩ ikundi icio nĩ irateithĩrĩria mũno, na makĩria ya kuga atĩ nĩ kũrĩ ikundi, nĩ kũrĩ na indo na groupings twĩtaga social movements. Onao nĩ tuonete magĩkĩra mũgambo wao na hinya mũno maũndũ-inĩ maya. Social movements mũno ũkoraga ciĩ kũrĩa macinani na citikoragwo cirĩgĩstĩtwo nĩ mũndũ. Ũkoraga nĩ andũ mokĩte hamwe, twĩna gathĩna gaka nĩ tũrenda gũtunywo mũgũnda, twĩna gathĩna gaka tũtirĩ tuona maĩ mĩaka kuma Kenya heo wĩyathi. Magoka hamwe makauga atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a itũra rĩrĩ tũtirabatara mũgambo wa na kũhunja, twĩ mũgambo mũiganu, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa tũragerera, nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra na hinya thabarĩ-inĩ ĩno ya gũcaria maĩ, ya gũcaria bara, ya kũrũĩrĩra mũgũnda na kũrũĩrĩra wĩyathi. Ingiuga for example andũ a Mau nĩ amwe arĩa tũngĩta movement, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga makiuga nĩma tũtirĩ registered, no nĩ tũkaga hamwe gũkorwo tũkĩaria mũgambo atĩ no twende gũkorwo tũkĩiguĩka. Mũno also social movements cikoragwo kũrĩa matũũra-inĩ tũngĩta slums kana ingiuga icagi-inĩ. Ũgakora nĩ cikoragwo na hinya mũno, nĩ makoragwo makĩmenya ũrĩa marenda na makĩmenya haha nĩho wĩyathi witũ ũkoragwo ũkinyĩte, no nĩguo katiba ĩrauga. Na nĩ manjeri tondũ tarĩu mũndũ no eyũrie, nĩ tũrona tarĩngĩ angĩkorwo kũrĩ na bamĩrĩ iretha kĩhoto, tuge mũndũ wao nĩ oragwo, mũndũ wao nĩ anyitwo mĩgwate, tũkona ikundi ici atongoria acio marĩ hau makĩnyitanĩra na bamĩrĩ, no thutha wao kũruta ndũmĩrĩri tuge kũrĩ andĩki a mohoro, thutha wa hau kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere? O nĩguo ingiuga ĩkoragwo ĩ wega mũno kũnyitanĩra na ikundi citarĩ cia gĩthirikari, na nĩ njũĩ ikundi nyingĩ mũno iria cikoragwo cikĩnyita andũ guoko na cigathiĩ nawe karũgendo atĩ nĩ megũkorwo magĩgũteithĩrĩria igoti-inĩ, nĩ marĩũkaga cira-inĩ waku, nĩ marĩũkaga na nĩ marĩkoragwo magĩkũnyita guoko. Ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, hatikoragwo na mũndũ waragia ũhoro wa karũgendo kau thutha wa kamera ciathiĩ off. After mathiko nĩ rũgendo rũrĩkũ ũkoraga atĩ andũ nĩ marakinyũkithio nĩ ikundi cia kũhũranĩra ihoto? Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtakoragwo ũkĩmũrĩkwo, koguo ũgakora atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akĩmenya atĩrĩrĩ, thutha ũcio cira ũcio wĩ igoti-inĩ nĩ ũkoragwo akĩũbuatĩrĩra. Mũno nĩ ũkoraga ahũranĩri a ihoto a itũra rĩu nĩo makoragwo makĩoya wĩigĩrĩrĩki, na ti kuga atĩ nĩ mamũkanĩtwo na arĩa me ikundi-inĩ iria cikoragwo ci registered, aca. No nĩ wonaga nĩ much more easier atĩ we wĩ ta mũhũranĩri wa ihoto, cira ũcio wĩ hau hakuhĩ na igoti rĩrĩa rĩ hakuhĩ na gwaku, ũgakorwo we nĩ ũrabuatĩrĩra cira ũcio na we nĩ ũracera karũgendo na bamĩrĩ ĩno. Na reke njuge most of the time mũkoraga arũĩrĩri a ihoto arĩa ama makoragwo nĩ ngoro yao kwĩrutĩra na gũtirĩ mũndũ marĩhaga.
koguo karugendo karia ge gucoka kagerwo ni family ino na muhuraniri wa ihoto uyu wi haha itura-ini ni karugendo karia andu matoi no ukoraga ni karugendo ni njira ya kwirutira ati ni ugukorwo makinyukithie ukona mwaka ni wathira ungene wathira no nyende ona media ikorwo ikiuga ikifuatirira rugendo ruria ruceragwo ni andu aria maimwo ihoto kana aria makorwo makigerera njira ya kuragwo for example turona police brutality borithi gukorwo makihuthira hinya not just borithi gukorwo makihuthira hinya but also human rights violations iria ukoraga ni mundu na uria ungi ni oragwo human rights defenders ni makoragwo makigerera njira ya guteithiriria andu acio muno na makiria reke njugu for example time ya Gen Z ni tuonire andu meyumiritie nginya andu tutare twaigua tene human rights defender no mundu na ngoro ya guteithiriria ne umere tondu ni aretikia no mhaka thirikari ikorwo ikihe andu aya kihoto no mhaka thirikari ikorwo ati ni ikuhe andu aya compensation in the coming days no gakora ati andu ni metikitie ati ma kwe muthenya ugakia na kihoto ni gikonekana. Thank you muno Jerry. Father Karanja ngioka kuriwe gwakinyira ona ni gutaririo kauga kanitha neyonekire ta yanyita ni acangire handu fulani gukorwo tukigia na thirikari iria turi nayo muthenya wa umuthi na ni ugire mugambo wa kanitha nduri urahwererekera gwakinyire ha tugikinya haria turi ati makiri ma ciana ni mariumagira tuge o mweri kururungana gutetia thirikari gwetha kihoto kia mundu woragirwo hindi ya mirurungano iria iriga kanitha yari oku tungigakinya haha ati riu andu ni maremwo gukiririria riu no tumirire. Thank you muno Gathoni ni kiuria kiu ngwenda kwambia na kaundu very interesting nderirwo ni my daughter ni ndithe wa Gen Z atwire atiriri last year ati marenda gwika uria ithuĩ twaregire gwika tondu atwiraga na niguo njigua makiuga ati mathomaga history-ini makaigua maundu mari okuo mathikiriria uria atongoria maroiga makaigua history-ini maundu mau no mo moigagwo ni atongoria hindi iyo makoria atiriri na andu aya meragirwo ri na magacoka makona gutirekwo ri niki matura metereire gigacenjia riu makoiga atiriri ithuĩ tugwika uria mutari mweka na tutigũtigithĩria nginya maundu macenjie na ngwĩciria ũngĩrora kuma ũhoro wa Gen Z wa bia last year nĩ ũndũ ũkoretwo very unique tondu Kenya andu aria moi history ya Kenya na siasa cia Kenya kumagira kaundu umuthi gakambururuka gakadirano nako ta mieri eri gukoimira kangi kau gakariganira makenyerania na gaka but what has been happening so far ni ati undu uyu ukoretwo wi consistent kanitha iha undu-ini uyu kanitha iri oho no ni ndirenda tu recognize undu umwe ati hingo ciothe gukoragwo na generations cikoragwo na maundu unique na generations ici uria ifecaga maundu ifecaga tofauti tungirora historically ri hindi ya Mau revolution ri uria kwarwagwo hindi iyo ni amaguka maitu na acucu aitu ri tiguo thutha wa independence andu makoretwo makirwira ihoto ciao tondu nakuo kwina dynamics kuringana na uria maundu mahapenaga things may remain as the same no warora ukona dynamics cia ku face maundu macio ri ni different kanitha the same tondu tungirora mbere ri ni kuri uria kanitha wakoragwo ukioperate but today ni undu wa maundu uria ma evolvete the church is quite different but the message remains the same na kindu kiria ingienda kuga ni atiriri ni hakinyire handu ta hihi uria andu aria manathoma history ya kanitha kwari party yetagwo the dark ages thindi wa history ya kanitha hindi ria uhoro wa macukuru waninirwo tondu regime iria ciari ku hindi iyo cietikitie ati andu to ni marathoma ri nikio matarathika na nikio matarahota ku controlwo
So the solution ya regime ya kunina ki githomo, and that's how the dark ages came in. Then tukihũthĩra ũndũ ũcio rĩ no mũthĩ rĩ no tuge atĩrĩrĩ ona kanitha nĩ yakinyire handũ ĩkĩingĩrĩra maũndũ meho na rather njuge individuals thĩinĩ wa makanitha makĩingĩrĩra maũndũ meho mataratwarana na ũrutani wa kĩrĩkanĩro. Nĩ tũiguĩte maũndũ ma Shakahora mekĩirwo kanitha na mekirwo nĩ mũndũ wa kanitha. Nĩ tũiguĩte maũndũ ma nginya kũndũ maũndũ moru mekĩkaga, you know, bad things ũtangĩhota na rĩngĩ kũgweta thĩinĩ wa studio. No maũndũ maya rĩ nĩ twagĩrĩirwo kũririkana harĩa ngĩambĩrĩria nĩ njugire atĩrĩrĩ tũcore mũkururo gatagatĩ ga kanitha na andũ arĩa me thĩinĩ wa kanitha ĩyo, tondũ no ta studio ĩno natho nĩ mwĩhana Harũni na kwĩna angĩ. Mũndũ ũmwe angĩtuĩka kĩmaramari rĩ tũtingĩ brand Inoro atĩ TV nĩ njũ, kana rĩu tume tũkiugaga atĩrĩrĩ TV ciothe nĩkĩ nĩ njũru. No kwĩna individuals arĩa mekĩte atĩa. Ndĩrenda kũgweta kaũndũ haha njuge atĩrĩrĩ senator he kaũndũ agwetire oiga atĩ ũrĩa thirikari ĩreka rĩ nĩ twagĩrĩirwo na ithuĩ kanitha kũraka no tũmĩhoere kana tũtikũmĩhoera. Na njĩre senator na mwĩroreri witũ ndingĩhũthĩra kiugo kĩrĩkũ, we've been called upon, nĩ twĩtĩtwo ta kanitha tũhoyagĩre andũ arĩa me ũtongoria-inĩ. Hatirĩ na condition kana rĩu nĩega kana nĩ ũru kana nĩ mareka kana matireka. So for example thĩinĩ wa liturgy itũ rĩ nĩ tũrĩ sections tũgwetaga mahoya, tũkauga ũririkane mũtongoria witũ wa bũrũri, aikari a bũrũri ũyũ tukagweta na tũkũmũgweta na rĩtwa kana nĩ ũmwendete kana ndũmwendete. I know nĩ gũkoragwo na individuals ũkũigua mũtungatĩri akiuga atĩ niĩ ndingĩmũgweta, but ũma nĩ atĩrĩrĩ hena maũndũ merĩ. Wa mbere kĩrĩa gĩtũmaga tũhoere atongoria rĩ na kĩrĩa kĩngĩtũma tũkorwo tũtigũtiga kũhoya rĩ nĩ tondũ njugire twĩ the prophetic voice ĩrĩa yagĩrĩirwo gũikara ĩkĩririkanagia andũ atĩrĩrĩ Ngai arenda atĩ nĩgetha tũhoere bũrũri na tũcoke tũikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ kĩũria kĩrĩa wanjũria gwakinyire atĩa gũgĩkorwo ũguo gũtariĩ akorwo nĩ ta maũndũ maya marahappen. Njuge he andũ moigaga atĩ mũtongoria ng'ania ndathurirwo nĩ Ngai. Mũtongoria ng'ania nĩwe, gũtirĩ mũndũ ũtuĩkaga mũtongoria whatever capacity atathurĩtwo nĩ Ngai. Reke ndarĩrie ndĩramina atĩa. Hĩndĩ ciothe ona ũngĩrora thĩinĩ wa history nginya thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ nĩ ũgũkora kwa hĩndĩ gwakoragwo na thĩinĩ wa Isiraeli kwĩna thirikari njũru kwĩna thirikari njega, and this is true even today. Niĩ hakwa ti niĩ wa kũjudge njuge atĩ thirikari ĩrĩa twĩnayo nĩ njega kana nĩ njũru. Kĩrĩa ingiuga rĩ nĩ tũrĩ kĩndũ kĩhana gĩcicio bũrũri witũ gĩtagwo katiba ĩrĩa Njeri arariba mũno na ĩrĩa senator arariba mũno. Niĩ ndikũmĩriba tondũ niĩ no ribaire katiba ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩkanĩro. Katiba ĩyo ĩhana gĩcicio kĩrĩa ta rĩu ithuothe nĩ tũkĩrire rũcinĩ tweharĩria twathi twarũgama mbere ya gĩcicio nĩgetha nyone ngĩthiĩ studio rĩ andũ arĩa mekũnyona rĩ mekũnyona hana atĩa. Nayo katiba ĩyo rĩ nĩyo ya gũtwĩra atĩrĩrĩ wamĩrorereria bũrũri na atongoria na mũingĩ rĩ tondũ tũtige kuga nĩ atongoria oru na mũingĩ nĩ mwega wothe. Ona thĩinĩ wa mũingĩ ũcio rĩ kũrĩ ona andũ kĩ katiba ĩyo ĩkarorererio makoiga tũkarora tũkoiga atĩrĩrĩ mũtongoria nĩ ũrathi wega kana ndũrathi wega, we wĩ mũingĩ nĩ ũrathi wega kana ndũrathi wega. So collectively rĩ twĩ hau atĩa tondũ kanitha rĩ senator nĩ wa kanitha no igua kwanja ũrĩa aragweta ciugo njega cia kĩrĩkanĩro. Harũni nĩ wa kanitha, Njeri nĩ wa kanitha, Father nĩ wa kanitha, Gathoni nĩ wa kanitha. So tuoka haha metha-inĩ ĩno rĩ tũkoiga atĩrĩrĩ tũtikũria kanitha na tũtikũria mũteti, tũkũria society ya Kenya rĩ kana andũ a metagwo a Kenya rĩ nĩ ha twagerire horu. Ngiuga ũguo rĩ he kaũndũ kangĩ ndĩrenda kuongerera. Father reke kaũndũ kau wongerere wona twacokereria kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie o hanini. Ngatho cia mwanya mwĩroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku, twambe tũikĩrie twacokereria no tũgũthiĩ na mbere na ndereti.
At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Modern Furniture Pacific, Carboni Hora ni hareo dhodeki na wedia wagetekia Lick Liner, kiobetwa na shuma dito, ohamwe na heavy fabric, spring cushion na high density spoj, ohamwe na itegeta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itadana double deckers na wagora toa kurehera ohakuja. Headquarter itone Kibaruiro, Yujurewa Nibs College, Yeretwero Rengo na Naikuru to section 58. Vimone 0716 335555 kana 0748 4868 29. Website ne www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Jarubeta. Oyo. Umete koethi mati oguo. Thegio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guororete ku. Ukaguonie. Waigua gegere ukamenya Zenawi Real Estate nituoka na mururumo munene wa ngodo. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena mai na thitima neighbors na ready titles. Broti citurakwenderia 645,000 na wariha deposit ya giriga na rimwe icio ingi tukarekanira. Na wewe ukugura mweri-ini uyu tugagutuga na mburi me tucerere ofisi-ini citu Ruiru Gituamba Plaza ngorofa ya keri kana hura thimu namba 0758 000 111. Zenawi Real Estate Ngodonoru ciena title. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Boine mwiroreri ugithie na mbere na kwerera tafarira ya uge waku muthenya wa umuthi tukiaririria uhoro wigie thayu wa bururi na makiria miario iria ikoretwo ikiario ni atongoria na andu matiganite ironeka ta igituma bururi ukorwo ugiukanirira na tugicokereria Father Karanja hari kaundu ukwendaga kuongerera tutanaikiria. Thengio muno Gathoni. Ngwendaga ku address Senator Origi tondu ngwiciria twina munyaka ni gukorwo nake guku tondu imete thiini wa parliament na he clip irathiururukaga thiini wa social media ya one of the MPs uroigite ni makaiya githurano na aroiga ni makahota kungania kura milioni 8. My concern ni ati ni mutongoria
uhetwo responsibility toria nie nawe tuhetwo tondu nawe uhetwo responsibility nigetha maundu maria uratangathira bururi-ri magakoragwo ni maundu mamenyerere the same na senator na Jerry. Kiuria kana my concern ni ati mutongoria wa level ria ri kuria mawatho mathondekagirwo kuria oversight ikagwo kuria twanona mundu ng'ania ni atirwo agikwo oversight mundu ng'ania ni akondemirwo maundu ta mau ndirenda kuria senator atiriri tondu mutongoria ni agwetire ciugo icio ri na kwi angi magwetete ciugo ni agweta nginya speaker uria wagirwo ri gukorwo ningi akiikarira giti arore maundu macio tugwika atia ta bururi tondu kuroneka atiriri institutions iria ciagirire gukorwo ikinyitanira na kanitha nigetha kanitha wahunjia. By the way ni wega kumenya ati senator ngoragwo na andu aya Sunday tu na maybe another one day in a week. Thiko ici ingi ciothe makoragwo na atongoria to nio marara ni bururi. Uguo nie njukaga kuhonia muthenya wa Sunday nguraro kuhe hope aria marakua just that Sunday. But mundu ni arugama oiga oiga ucio ngi akoiga rucio ucio ngi akoiga muthenya ucio ngi tugwika atia nigetha nie ngihunjia thayo uyu njiritwo thiini wa mathayo 5 ri ati kurathimo ni aria ateithurani tuguteithurana bururi na akio agacina ugo goria terere twina commission Jerry ni agweta area ya integrity area agwo ukoro redetete MP to cie kamuria ungiaria ugu atia tondu ni rona ni andarate ya ihoto cia andu ni tondu guthurana githeti kihoto kia mundu ndurabatara kunjira uria nguthura so ni undige thure kuringana uria nguthura. Number 2 twina kiria maundu ta incitement tondu yo ni incitement tondu ria ari uguo ri a create some good emotions kuri andu aria depending na andu aria maramuthikiriria na some negative emotions kuri andu angi maraigua ndaraiga we. Now these people are separated tuko macokaniriria atia na institutions iria ciagwo gukorwo ikira andu acio ndungiroigire uguo ciri oho imwiroreire ona ni ukuigua mundu ungi oka akahura ruhi geciria atiriri as much as not to blame kanitha on the other hand kanitha ya kuhunjiria Sunday igakubatithia igakuhegea thi na igacoka igakwira uikare uria wagirwo ni guika then ndingihota gucoka kurumirire igaguforce gwika atia gwika maundu macio. So it's a personal choice. Oguo as much as tungienda ku blame bururi I mean kanitha ni tukwenda turore ona ithuĩ ta society ri niki tureka tandu on a personal level tondu twiragwo hingo ciothe maundu maria monekaga ri iko reflection ya society uria decidete guikara. So it's wrong na ngwiciria senator ni agirirwo akinyie ndumiriri atongoria marore ni atia maroiga to no tuhunjie twahunjia Sunday magaikara nao thiko 5 magicoka Sunday magakorwo magithukitio gukira uria mari Sunday wengi. Thank you muno Father Karanja na wakamwira tukiyithiete kuri senator tuigwe akiri na mariku makuga reke twambe tuthie kuria mwena wa Molo county-ini ya Naikuru tunyitanire na mwandĩki wa mohoro Joel Kimani tuigwe uge wa aikari a guku. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Keep Left gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩarĩrĩria ndeto ĩgiĩ kunĩra kanua ithĩgĩ mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wambatĩrĩte na atongoria amwe magagĩkorwo magĩkĩrekereria mĩario ĩrĩa ĩronekana ta ĩrĩ ya ũgabira na itagũte mahinda ngwenda kũnyitanĩra na aikari korwo gĩtwĩra nĩ tuonete atongoria amwe makoretwo magĩkĩrekereria mĩario ĩrĩa ihana tari ya kugayukania a Kenya na mithingi ya ugabira. Hihi uri ta Mukenya na muikari wa Molo woete njira ndeto yo na njira iriku? Wa mbere njitagwo Muigai wa Mburu, muikari wa Molo kaunti ya Naikuru. Wa mbere kwina atongoria me thirikari-ini na amwe ni anene muno makoretwo makiaria miario ingicungira ngui, miario ya rumena, miario ingirehe mbara. Riu no hoe muno atongoria na angĩ nĩ anene muno thirikari no ndimahoe magarie kurora muno kanua kao to miario ĩno ĩgũtũrehera mbara ĩtũrehere rumena ĩtume tũmenane ta bũrũri na mũico tũrũwe. Riu no hoe muno atongoria
metwo ni NCIC morio ni ki mararia miario yo tondu ni turona andu merwo ni mabanga maandamano magetwo ni DCI magetwo othe kuma hakuhi Kenya ngima no twaigua mundu akiuga kura ni ikaiwo tutiraigua gitwo twaigua mundu akieneza ukabira ndaretwo riu no njuria muno NCIC irute wira wayo na ndigetigire to wa Kenya methutha wayo ni ngatho nginyitanira nawe mam korwo gikuhiririo twire hihi ni twanona moro kuhutitio ni haro iria cianoka ni undu wa mithingi ya ugabira hihi we uri ta mutumia na mukenya wa gukomoro wetendetwe na wa mbere njitagwo Margaret wa Njenga kana nyina hana na thomana na kanitha wa Apostolic Faith Church guku Moro ni ningienda kuhoya atongoria itu maunire kanua ithigi ni tondu ni kwiragwo ati kanua ni kiga kinini rurimi ni kiga kinini no gicine na gicine biu twanona kiana cina especially taitura riri ritu ria Moro twanakorwo na crashes na tukona andu makirutirirwo migunda-ini kwao na maundu-ini maingi na taithu atumia twana safa muno tondu twanate ciana citu na twanate ona athuri aitu na maundu maingi maitu magathuka koguo ni ingihoya reke ahunjia itu tutwike kuhunjia thayo na andu othe ona atongoria itu tuhunjie thayo na honge iria ciothe ciehokeirwo kurora andu acio marahunjia rumena cirutithio wira ciothe ni tondu ni turi cirihaga mishara nigetha irute wira ucio na cie hau ni undu wa undu ucio ni ngatho tugitiriha na muhunjia korwo gitwira maritwa maku na kanitha uria ugitungataga naguo no twire muri ta hunjia murugamo wanyu ni uriku na ungienda kwira ati atongoria ni ngatho muno njitagwo mutungatiri Joshua hunjagia na kanitha wa Kenya Assemblies of God guku Moro na kiria ningienda kuga ni atiriri mwena witu ta kanitha no twende ati mundu wothe agitumura kanua gake kwaria ni aririkane twina bururi na ciugo cia kanua mundu ndagacihuthie tondu o toria mandiko maugaga ni ati rurimi ni kega kanini no ni kari ugwati munene muno koguo riria andu mararia mundu ni arie akiuragia ciugo ici ngwaria cigutiga bururi ha ciugo ici ngwaria ni ikuhurithania ni ikurehe rumena ningi okorwo niwe wahitia tiga kuga ni ruriri rwanyu rurokiriro kana niki reke thirikari honge iria ciagiriire cigakinyira mundu mundu nigetha tuhonokie bururi witu tondu thutha wa maundu mothe tutire na kundu kungi tungithie tiga bururi uyu thengio muno ni ngatho mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari aguku mwena wa Moro na tondu ni magikorwo magikiaria maingi ndire no ndungi nguongerera guhundura mwaro na kuri inyu studio thiina mbere na tafarira ya uge waku kuma guku thitejini ya ngari ya Keep Left Moro gicigo-ini bunge kia Moro kaunti-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thengio muno Kimani Joel ni ripoti yo na guturehera uge wa aikari a mwena ucio ni tuwe ona kuo mwena ucio wa Moro ni kundu gukoragwo na nduriri ciothe iria ci kuo bururi-ini andu makoragwo magiikarania na thayo o tiga riria kwagia na thogothogo eteno irageria kurehwo ni amwe a ateti na tuthiite na mbere na tafarira ya uge waku na mwena uyu turi na Senator wa kaunti ya Laikipia John Kinyua. Senator hekiuria orio ni father na ni waigwa miario iyo ya aikari acio a Molo na ndi tugukoretwo twacira uhoro wigie application ya watho niki kirathie na mbere tutarona andu tacio magitacokirio ikinya Senator undu wa mbere ni mawatho mekuo ona gutiri mundu ararega mawatho mekuo na mawatho matirutithio wira uria magirire marakurutithio wira uria magirire niki ndiraigua aria maria ona father no ndaigua kigweta ati hena mutongoria I can remember hena ni women rep wa some wa Wajir etagwo Fatuma Jehu kuga na tu abere ona mundu gwitwo Sudini augitio riu kiria kio uhoro wa mani atiriri tariu ngigua mungiuga atiriri ni ngai ya kigeranio kiu kirakwira ate ni ngai ya kigeranio ndithomeire ni ngai ya kura ni ngacindwo nikio ngongerera koguo maundu ma mothe marekwo ni undu andu marone macinditwo ithurano turute muigua na mahira iho ngienda kuri honia ri ndare gatemwo ukari hinya rikauma mathina ma mothe mekikite ri
na ngwiciria Father Karanja nĩ agweta rĩ arauga arerirwo atĩrĩ nĩ Gen Z mwarĩ maundu maria motuire inyuĩ mwiragirwo rĩ muda kwa viongozi wa kesho rĩ baba ndio atuka kiongozi wa kesho ona anko witu ndio atuka kiongozi wa kesho ithui tutigweterera thina uria wi bururi uyu rĩ ni kwaga ni maundu meri matarekika uka promise ya ndudu na nduramathikiriria tene rĩ na Father ndugoreke huthira Father muno na Father niyo iri inyina rĩ kana ithe rĩ matiaragia nake ritho riki rĩ ni amenyaga uria kurerwo hihi we Haruni ndwari kuo andu makiuma kuria Marani rĩ magioka Nairobi rĩ ni mahaicaga bathi na ni kuri andu maururagia mithugwiti ni renda muthugwiti no ritho riri ukururwo na rio rĩ ni mukuru rĩ ona ndungikwiria muthugwiti ucio ciana cia thikũ ici tihana ũguo mwana wa thikũ ici rĩ wamwira eherie gikombe rĩ na hena thani rĩ ndangĩeheria thani eheragia gikombe wamwire nĩkĩ ũtaneheria thani ndũnauga na ndangĩkirĩrĩa ũtaugĩte ndĩrauga ũguo nĩkĩ thini wa ithuĩ kũ-promise nĩ ithuĩ ndarĩge wantu andũ twathiũrũka gũkũ twa-promise andũ tũkamaruta haha tumatware haha nĩ tũkamekĩra mbeca mũhuko rĩu matirĩ na mbeca mũhuko marokire nginya mbunge ĩtondũ kũmũciragĩra gũka kũria nĩ mwatwĩrĩire nĩkĩ maũndũ maya mũtekĩte handũ ha kũmathikĩrĩria rĩ tukambĩrĩria gwĩciria nĩ tũkũruta mĩkana nĩ tũkũmatindĩka aya matihana arĩa maroragwo arĩa mati arorwa nona nĩ arorwo nĩ maitũ una gũthia kuoya mũthugwiti gatigana naguo ageni macera ngerwo una ũyũ kĩnyuo haha rĩ tondũ hena cabaci ũmwe na nĩ mũgeni ndaheo na cai rĩ una ũyũ ndarĩaga cabaci ndingĩaria ngauga niĩ ndiendaga cabaci na nĩ njũre ndiciendete ni uria twareretwo aya uria mahana ri ti uguo marauga atiriri na wathara nginya ngenda cia mohoro muthenya uria magathi maandamano ri marauga ithuĩ na matiroka na matirathuki indo cia andu na nikio waiguire mundu ugwitwo Kimani wa Icũng'wa akiuga wira wao ni guka na Uber makuite mai madisani no kirina makuite thimu nigetha makarekodi na federa tondu ni wazalendo ni maundu maria merirwo matarahinga ukira mundu mbeca akona to nyithenirwo mbeca na ndaheirwo ri Mswahili anasema kizaliwacho ni kizuri kushinda kinacho kizaa umuthi we uthomete wakinya university ri mwana waku arathoma nake agukire akireki akinya agie na masters nake mwana wake agathoma akorwo ari professor koguo ri maundu maria mareka umuthi ri kugeria kumahura uria twahuraga andu ri una guka na miuthu ri abatingĩigua uyu ti murore na ritho ni umu explain ri ehe ndugeke atiri ndukoe muthugwiti ucio tondi na mbeca cia kuriha they want a debate umuthikiririe mwaranirie thina uria munene urekika ti wikire road block ngaki marauga atiriri uhoro wa kumakania na ndirathoma mitandao-ini na aria ni mjini marathoma marauga uu guti na thina ithuĩ ri tukaririo bunge na nĩ mane mokire makiririo na makwitire cumbi na undu ri ithuĩ tutangĩahotire tũngĩakinyire bunge oni maroka bunge rĩu ndĩrĩgire makiuga rĩu ri ona tũtirĩ na thĩna mũndũ andĩkĩte nginya nĩ wĩcitaga eulogy mami nĩ ndageretie during the Vietnam War Vietnamese moved atiriri the worst that Americans can do to us is to kill us but that one we can take koguo aya ni kire ingiuga ri they were young people ri ara maroka maandamano na maroka matiri na bara maroka makiuria ihoto ciao to bring their petition mikura ire ringira kuga tagatiri ikuite miuthi magoka kuhura andu magithukagia indo cia andu ri na ni wira wa thirikari kugitira maica na indo cia andu ti guka gu complain no oyera andu ikinya ria kiwatho na nikio wina undu to nikio wina thigari nikio irarihwo ni andu o to guo ndikani ni mundu gwitwo Father Karanja kana njeri ugire nikio turihaga igoti ni undu wa edita NCIC ri they are being selective ndungiuga umuthi ugwitari gathi wa Gachagua
na nduneta mundu gwitwo Sudi uraritie miario teo ndu gwita mundu gwitwo Nelson Koech no ni renda gwita uyu gwitwo Wambui wa Njihia agetwo ni DCI umuthiri ni renda kunyita DCI ni renda kunyita mundu gwitwo uyu wa gwitwo wa Kihara wa Naivasha Jane Kihara wa Naivasha kai kuri Wandana wa Mugongo watho ni urumiriria andu othe no ningiri ngakimenya gitumi mundu gwitwo Koimburi gwatuikanie nyita migwate niguo twerirwo muthenya uyu ngianyitwo migwate ri muthenya uyu ngi ni twareheirwo ni andu DCI mundu gwitwo Amin na mundu gwitwo Kanja magoka gukugutwonia nginya thirikati bisha icio muthenya uyu ngikiroko Father Alois Cheriot bet wakuria na ndiri nginya umuthi tutie kuria niki giekikire mundu gwitwo John Maina Ndegwa father wakuria Boyman tutie niki giekire kai kuri Wandana wa Mugongo turenda makinya makiwatho makirumirirwo andu othe marumirirwo na njira njega no ningiri ngakigia na anja na nikio ndirigwo kura ni ikaiyo tondu muni ni muhotirwo tondu ndungikiija uiganitie kura no maundu maya mothe ri ni tutige kugera ngiririba uhoro ugererwo haria uri tuge atiriri riria president na riria tweka campaign ri ndirikanaga gukirwo na ni president waugaga uria wikuo muthi agitwira atiriri ni tukugia na kindu gitagwo Kibaki economics ni hena undu cietagwo ni uria Kibaki arutite wira tutigwika maundu maria Uhuru ekaga. What does that tell you? The buck stops with the president. Tugikugera kugu ngire faini ugu tukiaragia ati andu mahana ni kuri andu maumire tondu bururi no wa Kibaki athurwo president there was a lot of changes andu nginya ni manyitaga borithi iria corrupt ni andu a Kenya marehirwo ageni no aya ithe toaya nginya andu the tukagree thuothe tukauga atiriri Kibaki ni aruta wira mwega ona andu ni gutiri thina anake onaga ingi na boda ricio kiri hingi ya Kibaki tondu mutongoria the church is as good as its leader mushie is as good as the father Fururi is as good as the president county is as good as the governor na nikio ni kuigua county ya Makueni ri ni thiete na mbere ina mundu gwitwo uria Kivutha Kibwana uhoro wa health koguo ri ni tutige kugera kukungiriri faini tukiugaga atiriri ungiona mushie wina thina ni turie muthuri wa mushie ucio niki kirekika koguo ri haha ndauga atiriri na ndirenda ona father ni ajuria kiuria ajira atiriri ithuĩ wĩra witũ ri ni kuhoera atongoria othe na father it is true but it is your duty as well kuma correct makitia Ahab and Jezebel when they strayed it was Elijah who told them off koguo ri wĩra wa kanitha ni gutwira haria twahitia without fear or favor father dahitia ri kanitha-inĩ ri ukiria kanitha-inĩ tondu hoina platform ri na ugeste ni takinywa ni arahitirie na ni mafatha no akona thina akiugira kanitha-inĩ tondu kwina supporters cia kinywa no kihoto kiuna gota mugete na muingatwo na kihoto ndacokaga no muingatwo na njuguma ni acokaga turageria kuingata ciana ici citu na njuguma no guti undu tuko tugika maundu maria marauga ri ni tumathikiririe mauge matwire ni una nona na maundu maria marauga ri na nikio turauga atiriri ni turaigua wega muno ni turaigua ndeto ici rero atiriri andu ni makwamberia kwaraniria na ndirigire mundu gwitwo Raila akiuga na ni wega andu kwaraniria no to bakurania atiriri umuthi ri ira ni ndirite mwana wakwa ngamwira William rucio hoi ndoka hoi-ini ni ngukurehere mugate ndinoka naguo rucio ri ndimwire ni ngoka naguo ndinoka naguo okay niwe chene agathikiriria miario no ni ikitwo ukagia na nandiko na ukakia na nginya na tena agenda point ukera andu matikanyitwo migwate andu matikoragwo hata na gitumi uguo niguo maundu maria marekika no tuikare thi mingi twarie na maundu maria twiraniire matirekika ni miario riku ino irenda ikarwo thi na iria yambirie kwario ndirekika uguo ni wega na ngiko ni tuko tukiaria na tutige kunogithia andu a Kenya ni kumanogithia maundu maingi tondu andu aya no makoragwo kuo andu aya no mokire tene magiikia kura andu aya no maticenjetie
ona tondu kunjira ndimere andu aya no matuthurite ndingiko thurite na turathuraga tugietha wagiriru nikio turaugire atiriri mundu ria wagirire ri ni Haruni Haruni gacoka ukambiria gutublame ithui na ithui ni ithui twathurite Gathoni mwari wa Jehia ithui twathura Gathoni wa Jehia ri bururi arautwarithie na mbere wega no we Haruni ri woka ri urambia gutublame thina ni Gathoni wa Jehia thina ni Haruni ka thina ni ithui ni haririri mheshimiwa senator kiuria kia hindi kana murutire wa wira wa ihinda riri turona tariu mheshimiwa Tamukunji ni agereirio watho-ini njira-ini ya watho kuringana uria kuragituika thitango iria kirugamiirio na andu angi aria kuragituika makinyitagirira mirurungano no atongoria ta acio mekwaria miario ya kuhurithania bururi kuri o watho uria ufatie kumathitanga no na makiaria miario mararia ri ku mari mucamani-ini ucio ri tondu nayo ngika mucamanio kuria na Nyuki kana Nyahururu kana Kinamba kana kuria kungiri ungika mucamanio ni gukoragwo na maabitha a DCI matumagwo mucamani-ini ucio ni gukorwo na maabitha nginya NIS matumagwo mucamani-ini ucio na nikio urikagia kwaria agiko heka undu waririe hihi kahingicana na watho ri ukoraga tuiguane wanyitwo ni undu wa miario uraririe muthenya wa ira mucamani-ini urekite kuria Thubiri hindiria tuona atongoria makiaria miario ino ri kwina maabitha a DCI ku kwina maabitha a NIS ku miario ya gucogera ku muingi-ini kwina maabitha acio no wakinya ni kuhuthira watho ri tukona kwi atongoria mwanga maramurikwo ni watho muno na kwi angi mataramurikwo ni watho muno na ni ukugite ukauga watho ucio ni urahuthirwo na njira etagirire no riu kiuria giakwa ni riri mheshimiwa president ri akiingira ri ugiturwa-ini ri na mwarikia maine kimwe kia UDA ri ni ugire atiriri ndagetikiria ringi ruhonge rwa borithi be it DCI NIS na maabitha borithi a kawaida ndakametikiria ringi mahuthirwo gusettle scores cia uteti kana utuithania maundu ma uteti na maundu ma watho ni urona ta kiugo kiu gikinyanire reke ndikabe guthina ku tondu ku ni gukuraiha twereire andu atiriri twi Kasarani atumia nduri heaga ciana diaper hihi Laikipia ndiwe na kwanyue na ninyi muripota muno hihi gwitu Laikipia ndie ndaciona ni getha twambirie undu ria muhuthu muno tondu turathire na mwana na diaper ona handu hatari githungu kingi ni mwana na diaper icio no twike tugire niguo ni tugite tutire tweka koguo haha ni a bit complicated ha urauga ha DCI tondu uhoro wa mani atiriri andu aria maroneka ta maratana munyita mbaru ri maragerio gacira gaka ugakora ta mundu ugwitwo Mukunji agatuika ni anyitwo ati ni mbeca kuheanwo kubanga mirurungano no kubanga mirurungano no uma Gitengera ona no kubangaga mirurungano yuma na Ikuru ona no kubangaga mirurungano yuma Siaya na kuria Homa Bay na riria hau hakuhana uguo ri maundu maya magikika ri no kwenda kumwagagia na maundu maria ugite ri ndagwika ri ni mwareka koguo ri ti manda turia eraga nduri itiari ciama na tiwega kwaragia ndeto itari ciama ugienda kumenya ri gutuikaga ni gwekiritwo road block na wari guku road block ciekiritwo Thika road ugekirwo haria handu hagwitwo Gitengera hena road block ugekirwo road block haria Kangemi koguo ugakora kwa na road block nyingi ona andu matiathia no na kwina road block icio ri ni urakora nduka ni cia cinagwo the only way ungetabiri tau ni kuga atiriri thigari ni metikagiria mikora kana thigari ni maoperate na mikora nigetha mahituke tondu andu aria guti mundu ahitukaga no mikora ri ni ratuika ni hitukire na athie gucina kwa andu ono tari muge muno ri ni ukuga atiriri angikorwo guti mundu ngikuhitukaga ri na ni gucinirwo ri na no thigari ingihitukire ri either thigari ni cicinire kana mikora ria gucinaga ri ni itikirio ni thigari tondu guti mundu ngikuhitukaga those are the only way ungehota kuinterpret mundu gwitwo Mukunji ri
kuratuika ni akumomborezaga nduna niguo muciro ria aratwarirwo ri no undu urethwo wa kugeria kumutindika nigetha atige kwaria akire tondu maundu maria kuratuika arauga kanekite ri hena andu marauga maundu moru aria maroneka ta mwena wa thirikari ta marasupportira thirikari irenda nega confirm nekio marauga atiriri ithui o uria gugathire tukaiya kura tondu kura gutiri no nikio rona ati ni makauga nginya milioni no ndienda moerwo amarakirwo ri aki matiga ndui mundu wakuga ni akaiya ri na ndari arakiya ri ndui no kwaria ri me tukuhuka ni hakwa ni akangenia akauga atiriri ni kuona ni arona ni atiriri nita father ri agikena muno ni confess atiriri ni ndi mwihia nigetha hoere jejie ni da confess ndi mwihia koguo ri mundu rauga ni ngai ri ni arakwira ati na ni akwira nginya ni tukaiya milioni 8 to hatire nigetha macinde ni makaiya kura milioni 8 ni kuona ni akura hatire na president agatwira atiriri ona macindano ti matha ici macindano make ni ma 2027 na agetikira no thino ria twina guo ri twagiuka macindano ri mundu gwitwo Alberto Juang ri na tundu kwendaga cindane nawe ikie kura ri agicindane nawe ku mundu gwitwo Julia ri Jokire wa kuria na nyuki na ithe ni ciburi witagwo Martin ri Kariuki rienye ri ndikane onire showe agithiruka ku town ari murakaru muno ri agagi gwiki tugacindana atia we twire tugacemania 2027 no tige guturaga nigetha tukagomana wega. Thank you muno Senator John Kinyua gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere kunyitanira na ithwe ni tafarira ya uge waku tuthiete na mbere gucirira uria tungicokereria thayu bururi-ini na njira ya kurania ithuothe muingi hamwe na atongoria tunire kanwe igithigi ni tondu miario ria turaria ni tui haria yana tukinyia matuko mana hau kabere ndugathie haraya ni turacokereria na ikereka ria muthia riria rigukorwo rigitongorio ni Gathoni wa Jehia. Kwa miaka miingi ninyitetie ngoro yaku ndenda undeithie kweheria Prithi nigiti ndirakwirite uhikanie na Karani Kundali Bagia uhiki wa Prithi mena Prita riu no wakinya mwisho na ota uria rugano rumwe ruthiraga ihinda riakwa ni ririkinya rugano rwa hinya riu tarora Tigino ni acoka rwendo nikio njagurite muiretu uria kuhika guku na kioneki rukajia warehe muiretu wa kirathi gia thi guku niki wewe u njitagwo Rani ithue goko gutire mundu na mwawe kuria umite Musaba kuti gwito muci na ndangigirika we nikurathie ndirenda kuona baba apuna time bay aiga iroka ica ikuhi thiini wa Inoro TV. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho igoti gwathana makiria ma miri 200 iri moshari-ini itiganite Nairobi thikwo amudionete ene atongoria a ndini kaunti-ini ya Malindi kuria ateti maunire tunua ithigi na arimi mwena wa Kange makuregana na riendekithia ria thirikari ria kumariha na njira ya thimu. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality.
Kambuni ya Mjengo Flex Limited ni kambuni ĩrĩa ĩhotanire thĩinĩ wa construction and design industry na rĩu nĩ makũrehire project ũtangĩtigithia ya Westernville. Project ĩno ĩ bypass ya Kikuyu gũthiĩ Lang'ata, kilomita 1.5 kuma itũra rĩa Riri rĩa Karen na kilomita 2 kuma taũni ya Kikuyu. Nyũmba ici nĩ cia 3 bedroom all ensuite ciĩ thĩinĩ wa gated community, ciĩ gatagatĩ wa mathukuru na mathibitarĩ mekũranĩire ta Kikuyu Hospital, Thogoto Teachers College, Musa Gitau Girls, Alliance Girls na Alliance Boys. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 8, ũkaigĩrĩra gĩcunjĩ gĩa 10, icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora nginyagia ihinda rĩa mĩaka 3. Na nĩ ũraheo financing nĩ mabengi matiganĩte. Hũra 011-768-8288 kana ũtwandĩkĩre email info@mjengoflex.com. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ utasikiza tuni yaku, hihinya *811 *380#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ twacokereria mwĩroreri na itena rĩa mũthia rĩa ndereti itũ tabarĩra-inĩ ya uge waku, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ciĩgiĩ thayũ wa bũrũri. Nĩ tũrĩ ndagĩka-inĩ cia mũthia na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wawe ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngĩũka kũrĩ we Njeri, o gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ tũiguĩte atongoria matiganĩte magĩũkĩrĩrwo nĩ mĩario yao na nginyagia ya president kuga andũ marathwo kũgũrũ makuhĩrĩria ceceni cia borithi. Kũrĩ na mawatho mũtongoria ta ũcio aunĩte hĩndĩ ĩrĩa arageria kũhana tarĩ kwagĩrithia ũhoro wa mũingĩ kũng'ethanĩrwo naguo na njĩra ya kũhũthĩra rithathi hĩndĩ ĩrĩa we umĩra kũrũrũngana. Thank you mũno Gathoni. Nĩ ũhoro wa ma atĩ Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkiuna mawatho ma gũkũ Kenya na nginya marĩa bũrũri ĩkoragwo nĩ ĩkĩrĩte kĩrĩko na treaties thĩinĩ wa nja wa bũrũri. Number 1 nĩ atĩ president kuga atĩ ratha kũgũrũ nĩ ũndũ wa mahĩtia, arathiĩ mũgarũ na treaty twĩtaga African Charter for Human and People's Rights, ĩrĩa yugaga atĩ o mũndũ nĩ ahetwo kĩhoto gĩa gũkorwo e muoyo na ena muoyo wĩna integrity. Number 2 nĩ arathiĩ mũgarũ na treaty na charter twĩtaga African Charter for Democracy, Elections and Governance, ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ rĩrĩa arakorwo akĩrutithia wĩigĩrĩrĩki wake wa kĩdemokrasia wĩra, ndagĩrĩirwo gũkorwo nĩ arahũthĩrwo violence nĩ arahũthĩrwo gũkorwo nĩ egũkorwo akĩimwo kĩhoto kĩu, either nĩ kũrũrũngana ararũrũngana, either nĩ peaceful assembly kana picketing. Nĩ ũhoro ũkoragwo ũkiuga atĩ democratically mũndũ ũcio arĩ correct. Wa gatatũ nĩ atĩ gũkũ Kenya the president nĩ arakorwo akiuna watho ũrĩa ũkoragwo under the Constitution of Kenya 2010 Article 239 and 238, ũrĩa ũkoragwo ũkiuga atĩ ona hakorwo nĩ ũraheana ũgitĩri no mũhaka kĩhoto gĩaku gĩkorwo gĩkĩrorwo, that mũno mũhaka observance of human rights ĩkorwo ĩho even if nĩ security ũrarora atĩ ndikae gũkorwo nĩ kũhagũka. The other thing nĩ kuga atĩ the National Police Service Act nĩ koragwo ĩkĩgirĩrĩria atĩ ndũgakorwo ũkĩhũthĩra violence rĩrĩa ũrakorwo nĩ ndũgakorwo ũkĩhũthĩra violence at any one time, even if you're protecting the matters of picketing and protesting. Haha nĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ magĩrĩtwo wega ndũkae kũhũthĩra watho na nĩ ũrerirwo nĩ president,
mundu ta Bridget acemanirie kwari maandamano ku tondu riu nona yamukorire nyumba rithathi iyo na angi aingi aria makorirwo makiuragwo ta Wanjuja akorirwo ari kundu iguru handu ngorofa-ini andu ta acio in general na nginya Kenya aria angi othe makorirwo maki exercise their right constitutionally. Koguo ni mahetia muno ati president araiga ati ratha kuguru ni arathie against maundu maria Kenya yakorirwo ikiandikanira hau mbere. Reke njuge ta the African Charter for Human and People's Rights yasainirwo 1992. Koguo president ariho ndari no ndu ngiangika wigiririki uria enaguo ni gukorwo ni ara observe treaty iyo to the fullest. Koguo ni wega muno tukorwo tukimenya ukirekereria ni ngwenda kugatirire ati thiini wa haha tukoretwo na presidency ya President Ruto haria category ya weathi ikoragwo igitwo ni kuri category ithano reke ndicigwete tu haraka ni kuri open ni kuri narrowed obstructed repressive na closed. Turaumire ihenya muno turauma obstructed turathie repressive ihenya muno tondu ni turari na moment iria tongire yumiririe twayarie riu haria tukinyite ni ate wario ugoka ukekirwo kinya ukaikio thiini haria turorete mabururi-ini matamahiana ta Eritrea na Sudan kuria ka position kau gakoragwo ge closed. Koguo ni wega muno tukorwo tukiuria atiriri turenda gukorwo twi hau closed ni tondu ni turaumire obstructed ni kuga ni harari na kamweke tungira korirwo tukiaria thaici haria tukinyite ni repressed ni kuga ati ni kihinge na no kihingwo na gicinirirwo gucinirirwo ni kuga ni closed. Koguo ni wega tukorwo tukiuria na nginya bururi uyu na aria me wigiririkiini duty bearers makorwo makiuria civically turenda gukinya haria hakoragwo he closed civic space. Thank you muno Jerry, thank you muno. Father Karanja tukirikia nawe na senator ni kuhutiririo horo ucio wigie o hindi gwakorwo na ngahiha tugaga ni tugie na miario na kanitha no igitagwo ikorwo amwe ya aria marugamirire muingi maundu-ini megie miario ihinda-ini riri ningi miario ingi niyo kihonia na njira nguhi Father riu tugitiria. Okay, thank you Gathoni. Ndiure ingiuga tondu kirikaniro kiugite ukai tucire na ukai tucire ni kuga andu maranirie na ndigwiciria kanitha no yuge undu ungi makiria toria senete kugite kanitha ni aguo gukondem maundu maria marekwo matagiriire na ndigwiciria mundu wothe witigirite Ngai no arugame uyu muthi ige maundu mau miario erario ciiko icio irekwo cia njuragano andu kwagwo ati ni maundu matagwo gukondemwo ni magwo gukondemwo na andu macoke kwaraniria kuria ngwiciria hakwa ni andu a Kenya magwo kwaraniria ri ni kurania tugwika atia guthi na mbere. He muthuri wa kanitha wa tene wetagwo John Chrysostom. John Chrysostom oigite atiriri ni uru gwatha andu kia hinya ni uru gutuma andu maigue ruo na ni uru guitanga thakame na ngwiciria ta kanitha na ithu ni tugo twaguo kuga tuge atiriri ni twaranirie no hakwa ndikuona miario iria yaragio Kenya teteithagia tondu kanitha wanetwo gaikara hau gukarikanirwo na gukavangwo no at the end of the day maundu maria maragio na makirano matigucokerwo ri magatuika magucokerwo. Uguo ni ngiuga angikorwo ni kuri miario ingigia ho one no muhaka ithue andu a Kenya ithuothe twitikire kurumira watho tondu twarie kana twage kwaria kiria kiri tuhonia bururi witu ni kurumirira watho. Iheane example ngioka rucini ngioka guku studio hitukire handu highway ino ya Waiyakiwe ndakora handu matatu ikuhingite bara na he muthigari wa nduthi ukuhitukaga surprisingly muthigari wa nduthi ageithiria matereba na thi. So that small instance irakwira atiriri miario iria twagirirwo kwaria ni kurania atiriri ni tugwathikira watho tondu umite thiini wa kirikaniro ta andu a Kenya itweherie kanitha ta andu a Kenya
twathikire watho uria ugite atongoria mathikire watho matwathe uria twagiriirwo gwathwo mahuthire indo citu uria ciagirwo kuhuthirwo uria watho ugite na tucoke tuige thayo kuringana uria watho ugite. Thank you muno Father ne pole ne matha maitu mataratwitikiria tuthie na mbere kwa hinda riri reke tukorwo tugithie mukiro uria ungi wa studio negetha nake Harun makorwo magitiriha na Senate. Thank you muno gathani wa Jehia gutiri undu ungi riu tiga o gutiriha ona ithwe turi na mheshimiwa Kenywa mheshimiwa uigiririki wa muingi riu tugithie na mbere tondu ni kuroneka riu honokia bururi uigiririki wa muingi ni uriku ni turonire giko kimwe kia muingi na ndigwiciria ni kiramurikirwo na njira iria yagiriire kigie hindi iria mheshimiwa Kipchumba Murkomen minister wa ugitiri ari haria Gikuyu akiuga mundu gukuhiriria borithi arathwo ona ndatheririe kana mundu guthia kuhura ripoti ya wiki na borithi-ini kana ni mundu ugugithia gutwara cai hau borithi-ini gugitwaragwo cai ni mundu kire na biashara ya kwendia cai no tukigwa muingi wa mugiriria muno no kimwira aca gutingithia uguo na ni king'ang'a-ini uigiririki wa muingi mheshimiwa guthie riu na mbere itemi riao ni ririku hari gutigirira bururi uri o hamwe na ni twatia watho. Undu wa mbere muingi ni wagiriire toguo mareka ni mareka wega muno ni kuga miario makakomithia miario no ya ingicogera ngwe maramikomithia na njira njega ni wega muno makiria ni undu umwe. Undu wa keri mwaigwa mundu akiuga uguo mukamukania toguo Murkomen agirie kuga agikania undu makirega na wa gatatu ni moe kura meyandikithie marekia kwiyandikithia mageka uria marona kwagiriire na uria marona kwagiriire ri ni tuiguite na tukona ito twina maitho na twina matu na magaikia kura andu atongoria ria mareka uria marona gutagiriire ri makamaingata nigetha bururi uyu marehe atongoria angi tondu atongoria ri Kamaru akiuga atongoria mahana njoho cia kunyitithania andu njoho kuria makanyitithania andu no wira wao ti wa kuhurithania andu koguo muingi ni mage matigetikire uko mage support andu aya na njokere ngirikia ati mundu uria wina wigiririki munene thiini wa bururi wa Kenya uhetwo wigiririki thiini wa Kenya ni president na president niwe agithikiriria makenya marauga na maundu maria marenda magi heo maundu macio for example tari ni urona ukoigwa ni maugite ria jenzi mumerire ya mbere maugite mbeca ni rahuthirwo uru kwina ministers matathi na mbere na president akimathikiriria na ni ukuririkana arikia kuvuta ministers ri ona ni mamwitikiririe aigire platform yao makimuthikiriria no marikia kuma aco kwathikiria the jenzi ri maugire ndaneka uria mamwirire eke koguo wega ni kumathikiriria na jenzi ri nio aigi thiini wa bururi wa Kenya tondu Gikuyu kiugaga ukuru uriaga withi tungia kumathikia ihinda riri nene utongoria rucio ri ugakoira watu ku ni ugatumathikiriria uri marauga na matirauga undu muruto marenda gwaka bururi witu wa Kenya na nie ndimorie jenzi moe kura marikia kuoya kura thirikari iria ikuo tumihe ihinda rute wira na andu matikamiurie ire kwethie na mbere gwikirutaga wira na ndio ni uri kura rutwo no kirutwo wakinya haria ri 2027. Thank you. Maheo one time. Mheshimiwa. Thank you muno. Ucio ni Mheshimiwa John Kenywa ni senator wa kaunti ya Laikipia. Tumucokeria ngatho ni undu wa gutuonera mweke na guka kugayana na ithwe ugi uria ari naguo wa utongoria na uria atongoria mabatie guikarania na muingi. Ni ngatho cia mwanya Mheshimiwa. Mwiroreri ona wetu gucokeria ngatho ni undu wa kunyitanira na ithwe tabarira-ini ya uge waku igukinyagira kuma Jumatatu nginya Juma na tukaririria maundu maria marakuhutia we na ni iguru ria kwa nawe na atongoria itu guthingatithia thayo. Elijah Maige ndarareka tuhuhie tugutirihera hau gathoni reke ngohe mwaro onawe utirihe. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina ugie na miaraho miega.
Gatho cia mwanya mwiroreri na ni mukiro yuge wa studio ni tumana Jerry Mwangi uria ni muteteri wa ihoto cia muingi na ninge no tumana Reverend Father John Karaja na uyu ni Vicar General wa kanitha wa Orthodox Archdiocese ya Nairobi na ni ciugo cia bata muno na cia goro makorwo magitutigira na tugakihoka twita bururi turi matu na ni tugukorwo tugithikiriria kuria turarungwo ni njitagwo Gathoni wa Jehia Dekastare kuraihu mohoro ma Inoro miarho ni megukorwo magigukinyira thina mbere na guikara mitambo-ini ya Inoro TV nogie na miarho mie